ni tabarira ya Kimuri sesheni ya Inooro TV. Tuko karibu sana rusini rwega ithuĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Njĩtagwo Michael Njenga Jabawĩra. Kwana ata mũndũ Korwa rusini tũraire gũkũ tukĩrĩgaine tumire gũkũ nĩ thaa mũgwanja tutiganire mũgwanja nĩ nginyĩra inyanya ndĩrakĩgeithio mũno nĩ Jeff Koinange na Jeff mwĩre ũke gũkũ na Monica Kagoni Monica Kirago Monica na wĩre Monica nĩ tũrenda kũmũcamwo nĩ mũcemanio kĩragĩkelũrire harĩ ĩtagwo housekeeping na Jeff mwĩre ũke njĩrega kũmwĩra we ũka warie ũrĩa waragia you are not easy na Gĩkũyũ ũguo waragia ũke warie ũguo akĩnjĩra nĩ agũgĩũka. Very nice. Mũthenya ũmũthĩ twenda kũrora ũhoro wĩgiĩ wathani wa mbunge Michael mbunge ya 11 mbunge ya 12 na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere no tũratanya J Mũiganjo tondũ akĩrĩ thĩinĩ wa 11th Parliament na no akĩona twĩna ageni twĩna mũmbunge wa kũrĩa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro Neguo. Mũratuĩka inyuĩ the youngest parliamentarians. Neguo. Arĩa mahetwo privilege ya gũkorwo marĩ mbunge ĩno. Karibu sana. Thank you mũno. Ũkĩgeithanie na andũ arĩa magĩgũthurire. Thank you mũno nginya Mike Njenga. Karibu. Nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka Kimuri. Na wa mbere njuge nĩ ngwenda kũgeithia especially eroreri othe a Inooro TV twambĩrĩirie kũrĩa Kĩharu mwene kuo itonga ciakwa ikĩrĩ. Rĩu itonga nĩa itonga ciakwa ti arĩa makĩnjigĩte haha no ikorwo matinjigĩte haha ndũngĩanjĩta hau nĩ ma ona tũtingĩkũĩ rĩu andũ a Kĩharu nĩ ngwenda kũmageithia mũno makĩria na andũ a Mũrang'a yothe Mũrang'a county nĩ tondũ tũkorwo tũnyitanĩire twĩ hamwe tũrĩ constituency ciothe cia Mũrang'a ona tũgĩtwarithia ũthii wa na mbere ũthii wa miradi na mbere nĩ ngũcoka ngeithie vijana othe a Kenya especially arĩa me mĩaka ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ UN ya kuma 35 gũthiĩ na thĩ nĩ tondũ na ngĩrũgamagĩrĩra andũ a Kĩharu nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ mathurire ndĩ kijana na nĩ ngoragwo ngĩmenya ciana cia andũ arĩa mathurire aciari aitũ ona cio twacirũmbũiya wega na nĩo yuthi twakorwo nĩ twarũmbũiya nginya acio akũrũ hanini gũtũkĩra koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũcoka gũkũ na nĩ njũĩ twĩna njamba ĩno ya kũrĩa gwitũ Mũrang'a tukwarĩria maũndũ marĩa mũgũkĩenda twarĩrĩrie. Ĩno nĩyo International Youth Week. Nĩyo International Youth Week. Na kĩona tũgũthiĩ tũkĩnyita nginya maũndũ macio na ningĩ no tũrĩũrania atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ mwĩthĩ mĩaka no wĩ mũkũrũ meciria no ũkorwo wĩ mũkũrũ mĩaka no wĩ mwĩthĩ meciria kana no ũkorwo ndũrĩ na both atĩ no kĩũga tu kana uko na both. Very nice. Tuna Zaki no Zaki karibu sana. Asante sana. Hado maraugire ate njure yaku angani wekira bataraitha. Nona hinya uria wena ku. Ginya gaku ginya kuharagania metha karibu sana kuri aria mana kwirorera. Thank you very much. Nyambiririe na kianjigia yanagiria kayo ndumugeithie. Njoke ngeithie maitu Kigumo kuria Murang'a county na ngeithie andu othe maratwirorera. Njugaga nyenda kwambiria na andu aria metagwo a Gikuyu. Mathirukire ni ire mainya na iria Maria Meri. Ria Chumbi na ria Oroboro Isat kuria Nyandarua Agikuyu othe mageithike mambĩrĩirie kũrĩ gwetirwo ithima cia mũtambũrũko kwa Nyandarua kĩrĩma kĩa Njahĩ kĩa Ngai na ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩrĩmbĩrũirũ nĩ ndamugeithia ndĩnyihĩtie na njĩra nene mũno na mũndũ ũkuona cũcũ mũtumia wakwa amũgeithie etagwo nyina wa Mũgũre kana nyina wa Macharia kana nyina wa Njirũ kana nyina wa Rakeri kana nyina wa Mwangi kana nyina wa Chege kana nyina wa Ng'ang'a ndakwĩrire ciana ciake nĩ nyingĩ mũno ona akĩgaya irio uri arenda kumuhe akoragwo etete andu 10 atanamukinyira we ni maritwa kuhingicana ni uria ciana cie nyingi ngwiciria mugikora no naga mamu anyu agikenda gugwita no tondu inyuothe mwe meciria areto othe atanagwita uko teruge we Njenga hena wa Ngari hena Maina Njengoka etete andu ingi ugeithike muno cucu we haria Mathare-ini na ndikire haha kiroko kiega twariririe maundu maya oguo mheshimiwa akiuga tukiria kundu gwetagwo the Fort Hall County kuma kuria Fort Hall rĩu tũgĩcire otho tũgwĩcira cia bũrũri tukamũra andũ very timid nĩguo andũ a Nyĩrĩ maugaga na andũ a Kiambu ũtuĩka ona kũngĩgoka revolution Michael Gĩkũyũ-inĩ ndĩkoima Mũrang'a aya ituĩka no nĩ revolution ĩko nene gũkĩrĩ na ya mbeca no tonga na nĩ ithuĩ tũrakiuga Michael gĩathani gĩũke na tũraitanya Mheshimiwa J Mũiganjo twambĩrĩrie kũ
wa mbere twambe twanjĩrĩrie na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa muno matũra maya na ĩkorwo he handũ hakĩrĩirwo hau hanyu rũĩ-inĩ na ĩkorwo we wĩna nyũmba handũ hakuhĩ na rũĩ ũmenye nema nĩ gũka maroka na njĩra nene. Reke tuone ũrĩa makoretwo magĩka gũkũ Nairobi. Nĩrĩo ihoru rĩrĩa rĩkũgũmĩire onjoria na aruti wĩra a nyũmba ĩno ya biacara ya South End Mall gũkũ Nairobi rĩrĩa makinyire wĩra-inĩ na gũkora nyũmba ĩno ĩkĩmomorwo. Nyũmba ĩno nĩ njerũ na no hĩndĩ biacara thĩinĩ wayo ciranjĩrĩirie kũnyita thing'a. Maiyũirwo nĩ kĩmako gĩtukanĩte na marakara mauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũroya atĩ nyũmba ĩno yuma ĩmomorwo ũmũthĩ. Umomori ũrĩa wanjĩrĩirie thinacara cia kĩroko angĩ ao ona matarĩ marokĩra. Ngũkĩrĩte o ta kawaida gũka wĩra ndacoka ndakorana na marori maya mokĩte kũmomora. Nilipigiwa simu saa 12 asubuhi nikaambiwa nyumba inabomolewa. Na rĩrĩa makinyire manjĩrĩria gũthamia indo cia biacara ciao o mũndũ agĩthara kĩrĩa angĩhotire. No mũtaratara-inĩ wa gũthamia indo kwĩyumĩria tũrĩa nĩme tũrĩa tũkwendaga kwĩmathĩra indo citarĩ ciao. Nyũmba ĩno ĩrererĩkana yakĩtwo na mũigana wa ciringi bilioni 2 irarĩ na biacara ta mĩkawa, baa, nduka cia ũthaka, thibitarĩ, nduka cia ndawa, nduka cia ũcenjania wa mbeca na nduka ingĩ iria rĩu ene no nginya methe kũndũ kũngĩ gwa gũcithamĩria. Thaa ici nĩ ta wanjia na zero tondũ ũkwanjia rĩu kũcaria nyũmba ĩngĩ, kũcaria indo ingĩ. Customers nĩ ũkwamba gũte amwe tondũ customers ũngĩkamerera kũrĩa ũrathamire nĩ makwamba kuoya time. My suppliers are I owe them millions of shillings. How am I going to pay them? You know? How am I going to pay salaries for this month? These guys are all jobless now. What are we going to do? Na kuna notice tulipatiwa. Na kuna mtu ambaye alipatiwa notice. Kila mtu sasa akakuja akaanza kuchukua vitu zake. Unaona? Nyũmba ĩno nĩ ĩmwe tu ya nyũmba makĩria ya 4,000 iria cibangĩirwo kũmomorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciakĩtwo igũrũ wa rũĩ rwa Nairobi mũgarũ-inĩ wa thĩ. Ĩrerĩkana nĩ ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mombasa Stephen Manoti na akoretwo akĩhanda cira igoti-inĩ wa kũgeria kũgiria ũmomori wayo kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie gwakwo mĩaka 3 mĩthiru. Arĩ rita rĩa mbere mĩako ya gĩkĩro ta gĩkĩ gũkorwo ĩkĩmomorwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo yakĩtwo kũrĩa ĩtagĩrĩire. Rũhonge rwa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA rugĩte no rũgũthiĩ na mbere na ũmomori ũyũ hatekũmakania ũnene wa mĩako ta ĩno kana ũnene wa ene nyũmba ici. Maina wa Wairĩki, Inooro TV, Nairobi. Ngatho nyingĩ mũno Maina wa Wairĩki nĩguo gũkĩhana gũkũ Nairobi na to ĩyo tu he ingĩ nyingĩ cirerĩkana nĩ kũmomorwo na kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ marerwo nĩ magũkorwo magĩkĩka thĩinĩ wa Nairobi ĩno na taũni ĩno na kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa njamba wĩra nyũmba ciakĩtwo. Ta rĩu kwĩna mũthigiti wĩ handũ tagwo Oswald Center. Yes. Ũkatuka rũĩ rũgereire thĩ ũcio kwanja ũikarĩire rwĩka na kũrĩa Westlands. No nĩ waiguire Professor Muthenya wa ira agĩtwĩra me directors a kĩama gĩa KANU 80s kabetũrũ kau karamomorwo na haha niho manyuaga maguta. Nĩ gatene mũno kabetũrũ kau gũkariga atĩ nyũmba icio nacio ciambatĩte ũguo rĩ atĩa ningĩ kũragwetwo imwe nacio iragwetwo cia andũ amwe iratwĩka itikũmomorwo. Rĩu kwĩna kĩgwatio kĩroka atĩ ti cia bara-inĩ na nĩ ũrona barabara nĩ yakĩgaga. Nĩ gũkĩga kwa bara bara ĩbatiĩ gũthiĩ ũguo ĩgakĩga biũ kuona ĩno bara nĩ yakĩga tondũ kwĩna nyũmba ya mũndũ kana mũkawa ũguo. Icio nacio atĩa nĩ gũkĩga kwa bara nĩ gũkĩga. Rĩu koguo nĩ tũrerorera either makĩmomore kana mage kũmomora nĩ kuuga atĩa wa mwega ta wa mũũru. Twa mwega ta wa mũũru mheshimiwa. Reke njugĩra nderorera taariba ĩyo hĩndĩ ĩyo mũthenya wa ira na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ihonge cia thirikari ikĩruta wĩra ũcio wa ũmomori wa nyũmba. Wa mbere kĩrĩa kĩrakĩnyita mũndũ kĩa mbere nĩ kĩeha
nĩ tondũ aingĩ especially mũgĩkũyũ agĩkũyũ aingĩ tũrĩ aigithia na tũrĩ onjorithia rĩu kĩrĩa gĩũkaga hakiri-inĩ gĩkĩ kĩa mbere ĩkagwo kana nyũmba gakama nĩ gakwa ĩkorwo ma nĩ ndĩroete gathirĩ bengi no ningĩ weheria meciria macio ningĩ marĩa maroka me ma kerĩ na magoka mekindĩrĩte wega nĩ kwĩyũria atĩrĩ Mũrang'a twĩrĩga gũkorwo na ituĩka Kenya gũthiaga ũguo tũkagĩa ningĩ na ng'aragu mĩtitũ nĩ yathũkirio tũtirarora njũĩ citũ ningĩ kaũndũ kangĩ gakaingĩra meciria-inĩ karĩa gakoretwo ge Kenya-inĩ kanene gũkĩra nginya Big Four na nginya irĩma icio inya ciagwetwo nĩ Zaka getagwo ungumania maũndũ macio ndamagwĩtithania mothe nĩkĩ haha he mũndũ waigithia mbeca ciake nĩ ciora mũndũ ũyũ waigithia ena maratathi mothe kuma ma nema ma cibũ agĩkorwo nĩ hakĩrĩ ma cibũ ma kanjũ ma NCA ma kura o acio maramomora makera approval ciothe ningĩ ũgoka kamwena gaka kangi ũkeyũria mũndũ ũyũ waigithia haha rũĩ rũgerage gwake rungu rĩ atĩ ũkomete nyũmba ũraigua gorogoro na gũkũ rungu ĩgĩkwegeka nĩ rũĩ rũragera haha rungu rwa gĩtanda rĩ no wakwenderia kagũnda gaka ningĩ rĩ gataitũ gaka warutire kũ tondũ Kenya nĩ tugaga he kiugo tũhũthagĩra gĩtagwo relevant authorities legalities and legitimacy waigua kiugo relevant authorities you have gone to all relevant iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kũhe maratathi nĩ irahete no ũkĩyũria mbere ya iratathi rĩ mbere ya iratathi tondũ iratathi rĩũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩ ho kĩndũ kĩu warutĩte kũ koguo wa mbere niĩ nĩ ngwenda kuga nĩ wega tũragera karuti kau nĩ tondũ mũndũ wothe ũratwĩrorera haha Inooro Kimuri mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩkũyũ mũingĩ na mũndũ wa Kenya aingĩ nĩ andũ arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ anini kũhahama maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩrĩa wathi wacehũra mau mũgũnda wa ĩka 10,000 tondũ mũndũ ũcio wa mau no ngũrani hatikĩrĩ nene wetinĩria gĩcigo mũtitũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrehe maĩ ma gũkorwo tũgĩthondeka thitima twanyitana mũtitũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũrarehe mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ng'aragu ĩgathiathia thĩ nawe ũngĩ mũrũ wa nyina oka auga Nairobi River nĩ ngũhanda gatuge mwena ũrĩa na mwena ũyũ njake nyũmba ya ngoroba hau hatiraingĩrana no ningĩ ĩcuragio na hanga ĩcurio ta kĩongoro no ũrĩa na mwena rũĩ rũgere gatagatĩ nĩ rũgere na hau kana rwĩethere njĩra no ningĩ ngacoka ngĩyũria atĩrĩ ũyũ waingĩra mau ena taitũ yathiĩ yarorwo kwa mĩgũnda nĩ njega nake ũyũ ũngĩ ningĩ waka igũrũ wa rũĩ maratathi make marorwo mothe nĩ mega andũ aya maheirwo maratathi maya nũ nĩ tweherie kiugo gĩkĩ gĩtagwo relevant authority nĩ mbathia ya kũhitha mĩitũ nĩ tũthiĩ harĩ rĩrĩ iratathi rĩrĩ rĩa nema wĩ narĩo waheirwo wa kerĩ igũrũ wa rũĩ rĩ ta nĩ harorwo signature nĩ yaũ tũtige kuga nema ndũĩ nema nĩ kiugo kĩnene mũndũ ũyũ wahũra mũhũri kĩrũa gĩkĩ rĩ tondũ nĩ ahũrirwo ngundi ya ndari tondũ ndagĩcainĩrio oro ũguo rĩ kana akĩegekwo rĩ no mũndũ ũyũ wakwĩra wake bara tondũ nĩkĩo kura ĩrakĩrĩ hau wake bara ya mũingĩ ningĩ gwoka ningĩ nĩ kura ĩyo kwenda gwaka bara o hau wakĩte hao ũkaheo kĩndũ gĩtagwo compensation maũndũ macio ndĩramanyitania tondũ nĩ mamwe haha waigua mũndũ agĩtia mũgũnda wa ruaraka wa thukuru no ũyũ waka igũrũ wa rũĩ no ũyũ wacehũra mũtitũ andũ acio nĩ anyina ũmwe na nĩ amahatha kĩndũ kĩmwe no marĩrĩirio na njĩra ĩmwe tũkeyũria atĩrĩ mũndũ ũyũ akinya gwaka hau ikai andũ aya thirikari aihonge ici marahingũririe maitho ira we nĩ ũyũ nyũmba ndĩhandagwo nyũmba ndoyaga atĩ ũgakũra supermarket ũgoka kauga mĩhande haha ona nĩ ambĩte kũrũgamia ngata mĩaka ĩrĩ nĩ nyambĩtie kũrũgamia ũma nĩ atĩ ona irangĩrorera Citizen haha hena karagita karamomora nĩ ũranoraga ũrĩa karathecaga kanda ya wĩra gatũmagĩra mbatathi karagũthaga ku mwena ũyũ ũngĩ gaka gakĩgũtha ku he kangĩ karatahia thimiti gagĩakaga nyũmba o makinya merĩ matatũ o hau ũkeyũria ĩka iritho rĩrĩ rĩahingwo rĩrĩ rĩa kũrora iria irakwo rĩrĩ rĩa kũmomora rĩa tuĩka nĩrĩo rĩrona nĩ atĩa raithi nĩ kũmomora iria irakwo kana nĩ kwamba kũrũgamia kana nĩ kwamba gũcirũgamia kana nĩ kũmomora iria ciakirwo tene exactly
riu maundu macio no nginya tumarore na njira iyo tutakuherithia mundu ona umwe na tutagutetera onau tondu Kenya tuga ni gutetagira mundu wi gacaidi koru kari ukaga ona ithuĩ gatukore tondu ria mai ga burandi Nairobi ri ti haria tuikaraga nawe hakiaraha mai ndakwira riu tugutetera ucio ni exactly we Zak kurerwa atiriri yanjagaira na ihenya ni ndia na rũĩ rũtwaraga mũndũ egera rũĩ rũtwaraga mũndũ egera kana egerera wĩ watonya nĩ twĩ hamwe rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Imomoro na toguo mwecimu wa Ndĩndĩ oiga gũtikahingwo rĩmwe rĩhingwo rĩa rĩngĩ andũ marauga atĩrĩrĩ it is all political hatirĩ wĩra until tuone iria twetereire Imomoro ucio nĩ mũndũ wĩna fiti na akĩaria ũguo nĩ nĩraria wega kĩhoto nĩ kĩega tondũ gĩkiunaga ota mũgete na mũndũ akĩaria aragia kĩndũ kĩrĩa kĩ ngoro na ũngĩkĩhingĩria nĩ gĩkũmũrwaria hĩndĩ ĩmwe tene rĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ rwaganire mũno commission ĩgĩthondekwo nĩ Musa ya kwenda kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ tondũ Ngai nĩanegenire mũno Musa ndarona toro na ihahũra toro na itwanda iria Ngai aramwĩkĩra tondu andu ake ni maganire muno commission ikiuma na report ikiwa andu aya othe urona guku ri waganu uyu wothe urarehwo ni Afilisti tondu ni maguranire kuo na maihuirie atumia acio nyumba magagiciara njiarwa Buramatũ na itaigua hau niho waganu wa Isiraeli woimire Musa agikuria Ngai ukwenda atia thie umere o mundu aingate muka utoimite ndurire 12 cia Isiraeli Musa akihiuka nda akirwo thie na akiuma arume othe makirwo rucio kiroko gugikia o mundu arute mutumia wake amuingate na amuohere tuburi-inĩ kĩrĩa gĩho athie okorwo ti Mũisiraeli na ndũrĩrĩ cia 12 tondũ nĩ meritwo ndũkagũrane nja wa ndũrĩrĩ ndũkagũrane nja wa Isiraeli heho ni ĩmwe yaiguire yarakara mũno tondu yagurite mu Assyria AWSYRIAN ikiuga kamwe na ngoma nyingate nyarari na nĩ mũrona hana riũa no ũyũ riũa rĩrathaga rĩmwerekeire kĩroko kiuga nĩ ũkũingata Kandewe kiuga sawa tũgĩcemania na inyuĩ ha rũciũ kĩroko ngĩmũingata andũ othe makĩingata atumia athuri arĩa othe marĩ Isiraeli makĩingata atumia arĩa matarĩ ao Kandewe ĩgĩũka na mũtumia ũyũ Mũasiria ĩgĩthondeka kĩrĩrĩ kĩa mbaũ inya mĩtĩ tũkũmĩta atĩa itingĩ inya ĩgĩcoka ĩkĩara kĩrĩrĩ wega ĩkiuga rĩu ũkai mwĩrorere ngĩingata mũtumia Kandewe yendeire mũtumia ũcio mbere ya kĩrĩndĩ wendo ikĩmũhe wendo ngwĩciria na gĩkundi nĩ ũrathoni ndigwo gĩkĩria hau ĩgĩkĩmwenda ĩroreirwo nĩ andũ othe honi ĩmwe ĩtagwo na ikiuma na kũu kĩrĩndĩ-inĩ nĩ marakara ĩna itimũ riu Kandewe nĩ akoretwo yauma kĩrĩrĩ igũrũ ĩgoka thĩ riu ĩrũgamĩte ũguo ĩhĩmbĩirie mũtumia na wendo mũingĩ Kandewe gũtuĩkaga yoire itimũ ĩkĩhiũkia gĩtungati gĩkĩ na mũka itimũ rĩgĩthiĩ rĩthecete thĩ na gũtirĩ warĩrutire hau nĩ hinya atheca rĩahĩtũkanĩria erĩ rĩathiĩ rĩatheca thĩ rĩaga gũthukio nĩ mũndũ Musa nake akĩrakara na andũ othe tene oraga Mũisiraeli mũthuri Kandewe rĩ nĩ gwatuĩkire atĩ arakara marakara marĩa Ngai angĩarakara nĩ gĩko ta gĩkĩ gĩa thoni ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ ndauga ũguo tondũ rĩrĩ rĩu iria cihithĩtwo nĩ irarutwo ngoma iria cirahithĩtwo mĩciĩ itũ rĩu nĩ gũcomorwo iracomorwo ĩmwe gwa kĩ kwe mwena no nginya tukae rĩu rĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩrakaya atĩ Ngai marĩthĩ tarora nyũmba ũrĩa ĩigana nyũmba ya bilioni na nyũmba ĩgũtuĩka nĩ ya former MP wa na gũkũ Kisii kana Nyamira one of those constituencies nĩ yake nĩguo rĩu rĩ andũ nĩ marakaire kanjava gaka tanyua nawe gacai rĩrĩa twĩ rũgongo rũu ha njenga rĩrĩa meciria twaigua nĩ tũrenda kũrikĩria na tũkauga atĩrĩrĩ tondũ na nderitwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ Java ĩyo wambate Shell harĩa igũrũ rĩ ũngĩrora kũrĩa thĩ rĩ nĩ rũĩ mani kũnungaga mũno ũrathiĩ kũrũma gathambutha ũguo ũkarũmanĩria na njamuthi 12 cia mai nĩ ũrĩa gũkĩnungire ũngĩgũithia thimũ kana ciringi ĩngĩgwa kũ ĩngĩgwa rũĩ iraga kĩringwo rĩ gakĩgũithio thĩ rĩ
Andũ nĩ marakaire mũno no matanakaya rĩ marakaya rĩngĩ South End Gate rather South End Mall ikĩgũithio. Ndĩraigua andũ makiuga atĩrĩ Nderitu no nginya nyũmba ĩtagwo Osho Center ĩrĩa ĩhostete Premier School gwĩca nĩ thukuru wa Karathinga Osho Center mũthigiti ũcio wa Karathinga ũgũithio tondũ nĩ maĩ rungu rwa maĩ. Nyũmba ĩno haha Westlands ĩtagwo Westgate a wetland yo ndĩrĩ rũĩ no a wetland tondũ kũrĩ classification ya riparian land under rivers dams sea na no gũkĩrĩ riparian land ya wetland haha ndũngĩaka Nakumatt UK hau na waigua mũndũ gũtahwo no tarathĩna Nakumatt ũgwati ũrĩa yonete ona handĩ ihona tũgacoka tũkaiga twambate ũngĩoka batĩte na rũĩ rwa Nairobi tũtanakinya gwaka ngoya mũthĩni wa Ngai rĩ tondũ kũu gũgekĩtwo cia mabati na mbaũ icio nĩ kũhuhwo ikahuhwo ũgakoreta wageta tega karatheca batathi ona ndĩgakinya kũu nĩ miutha nĩ anake makandĩkwo GSU nĩ miutha na thimbu kũringa nyũmba icio tondũ ciĩ rũĩ igũrũ. So the point is rĩrĩ tũiga nĩ tũkũingata atumia aitũ rĩ gũtikagĩa mũndũ ũkũgirio kũingata wake tondũ nĩ watho wa Ngai atĩ atumia atia rũrĩrĩ nĩ mathiĩ gwakinya nyũmba nĩ iramomorwo cia MP rĩ cimomorwo cia CEO tondũ no tũĩ governor wakĩte nyũmba rũĩ-inĩ nĩguo cimomorwo kũngĩkinya President Uhuru Kenyatta ena nyũmba yakĩtwo rũĩ-inĩ ĩyo na ndĩgatũmwo gambatathi kau nĩ tũtũmwo na inyamũ iria cigũthaga mahiga ciĩtagwo atĩa iboi atĩ mũingĩ nĩ tharimbo tũtũmwo na tarimbo na iboi nĩ ngwatha anake nĩ ingĩ tũthiĩ tũinge nyũmba icio cikare thĩ kũngĩkinya Deputy President William Ruto ena nyũmba akĩte rũĩ-inĩ nĩ tũneo batathi nĩ tũneo thimbu tũi tũkaringe kũngĩkinya Senator Governor MP ĩyo na ta mheshimiwa gwitũ kana MCA kana anybody else tondũ rĩu watho nĩ woima gĩceceni rĩ na kĩragwo erirwo watho werirwo ũmunyaga watho ũmunyaga kahũa rĩu nĩ hĩndĩ wakinya watho nĩ ũmunya kahũa karĩkũ kahũa kau kamunywo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa ambunge twakuria we wita Wanjiku we ukiraga rucinĩ tene guthi gũikia kura we arĩ we wĩragwo umĩre kumĩra we wĩragwo nĩ thuraku nĩwonete wĩigĩrĩrĩki wa mũmbunge wa kwanyu ũrĩa wathire ũgĩikĩria kura nĩwonete wĩigĩrĩrĩki wao wĩra wao ũkoragwo wĩ ũrĩkũ kũrĩa bunge 11 rĩ na bunge ĩno ĩkuo rĩ ũgĩcirora na kavirũ ka urutithia wa wĩra na kavirũ ka wĩigĩrĩrĩki ũrona ihana atĩa kamba ya wĩra mũingĩ maikoro wathekia mũno ũrĩa mũingĩ ũnyihagio nĩguo tũkĩheana ngerekano ya Wangũ wa Njũkĩ Wangũ wa Thuraku wa Mũthũa atĩ mũingĩ is as valueless as Thuraku ndio kana wanyita mheshimiwa tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ mbunge yanyu nĩ yatũhũ atĩ nginya cukari nĩ ũranyuo wĩna mercury na mũtiraria tũronire andũ moka arĩa marathitangwo atĩ kũrehe cukari mũru mũramageithia cia high five tukĩrwo atĩrĩrĩ mheshimiwa tondũ you are young pa nĩ twagwĩtire kĩgĩtũmi tũgwĩtire tondũ we nĩ twagwĩtire thĩinĩ wa Kimuri ũkĩrũgama kũrĩa kĩharo Kimuri gĩakorirwo kĩambĩrĩrio oro ũguo atĩ o inyuĩ mheshimiwa rĩ inyuĩ we haha rĩ nĩ atĩ mũrakũ no ũtetere mbunge yanyu ya 12 kũrĩ ũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ kweli mbunge ĩno ĩna andũ ethĩ ta ndĩndĩ na nĩ ratuonia kũrĩa twerekeire ta bũrũri ũreharĩria Vision 2030 Vision 2063 maikoro una nĩ tũrathamira for the Industrial Revolution twauga the new normal twĩ kũndũ kũngĩ gũthiĩte na mbere atĩ mbunge yanyu ona mwethe ha mheshimiwa no pizza mũrĩaga na juice atĩ nĩ mũrĩ fellowship ya pizza ĩtagwo atĩ pizza moment ta ganja time #pizza maneno andũ marora mbunge yanyu na wambere tukuge ntũgwetereire mheshimiwa J Mwiganjo tondũ arakĩrĩ mbunge wengi no twarora mbunge yanyu twacoka twarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nyingĩ tũkamũrora rĩngĩ
tukarigwo mutwarire kuu niki tatwire na tura understand ati ri ni rita rĩa kuria mbere ukorwo wi bunge tatwerethere bunge no yanyu hana ati Mike kindu kimwe gwenda kuga ni ati wira wa mubunge ungithukio tu na wira uria turutaga bunge ni gukorwo ndunoya wira wa mubunge wi wothe ni tondu mahinda maria maingi nginya mahinda maya thaa ici ndire bunge no ni wira wa Wanjikũ ndiraruta ni tondu ria twarehe ndereti teno haha ya maundu maria marathi na mbere bururi-ini no wira wa muingi turaruta ndauma haha no ndithie heane basari haha na haria hangi no ndithie ndore bara irakwo Kiharu no ndithie wira ungi munene muno witagwo wa kamiti na bunge kaingi irutaga wira na kamiti ni undu wa gitumi kimwe turaingi muno ni ta thukuru we ni njui ni uyu uguo bunge ina andu 340 irathi gukinya 5 iyo no itirwo high school koguo na kwina andu amwe toy weko kwina andu ti amwe aingi ndumoy itoy koguo na njira nguhi ndirageria kuga atia maundu maya tuonagwo tukiaririria haria bũrũri-inĩ ya bunge ni kacunjĩ kanini muno ka wira wa mũmbunge in fact twi bunge mahinda maria maingi tukoragwo twi kamiti-ini na nĩ njũĩ nĩ wonaga kamiti ĩtagwo ya park ya ngoragwo ndĩ thĩinĩ wayo muno makĩria ya kũrũa na ungumania PAC no ningĩ tukiuma hau tũingĩre kĩũria-inĩ gĩaku ũhoro ũcio ti rĩa mbere ndawũigua atĩ hihi kũrĩa bunge mathiaga magakĩonwo kando magathiĩ kahora kahora nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi tũrakorwo tũkĩenjera nĩ hoka mũndũ kũũrio ciũria ageithio ngeithi ciakĩra ciakĩra kĩgokora ciakĩra tondũ nĩ ũĩ wĩra wa bunge ũrĩa tũrutaga wa kamĩtĩ ũkoragwo wĩ kĩwango kĩa high court ya bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere kũu na matua marĩa tũkoragwo tũgĩtua no ta ma high court na njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩa pore ndĩraina kahoba nĩ hĩndĩ karathiĩ gathiĩ tiwe wika tuturana mweri umwe mundu tukage gitambaya kiri wa akora rikamite ga gitambaya no kamwario hanini wira ni turaruta munene muno no ningi riria urarua na andu aria mareka uru especially aungumania acio tukoragwo tugithuthuria no nginya magaikaraga wira wao makigeria kuonania uria turi andu oru riria woka ta nyumba ino tuona ikimomorwo wetwo bunge utaririe maundu na nyumba ya momorwo ni marati theru wihocagia haria hangihoceka na ha mbere tondu ana siasa moikaine ni andu oru mundu wa kawaida we mwana siasa ni mundu moru ni mundu ungiona mwaganu ni mundu ungiona tubesa twa mundu oe na maundu macio ndimenya maumaga ku tondu ana siasa tiguo mahana ndi umwe wao riu mundu ucio onaga no kono we wika aca aingĩ nĩ aratakwo na no ngwĩre nĩ kũrĩ perception nene mũno ĩgiĩ wana siasa ũkiugirwo na ndũĩ aingĩ arĩa aingĩ njũĩ okay tondũ nĩ kĩhonge kĩiganu nĩ sample njiganu rĩrĩa mũndũ ũyũ okorio ciũria nditũ na nĩ arona kamũtu gake nĩ gũitĩka karaitĩka ta rĩu twĩna kamĩtĩ ĩrathuthuria ũhoro wa cukari nĩ maugĩte waziri ũyũ na ũyũ mathuthurio makĩria nĩ ihonge cia thirikari iria irutaga wĩra ũcio riria we wikarire gati kau na niwe gati kau ni kega kena maguta we mega na kena mionekere ya maundu maingi na wona andu aria maraguthukia ni ithue kindu kia mbere kiria wikaga aya bunge akiria bunge akuheo kanyamu no aria we niguo wambagia we uramurikwo ate ngamagora ta manda na tondu mundu uyu murathuthuria na mbeca ni akuhota kuriha andu aingi na makorwo makihura inegene ria muthemba ucio inegene riu riaingĩha muno ona we utaretĩkagia ukona anganema ukanjia kuga na nderitu aingĩra bunge ni muronire ona gataini aragũrire kangi no ta ningĩthie hatingĩkorwo hena tofauti rĩu ta thaa ici wahota kuongerera nini no kahũndũ na maũndũ mangĩ no rĩu ngwendaga mũthikĩrĩria anyite ndereti ĩno wega andũ arĩa tũroga nao ti andũ anini wera kwa is a dragon
riria mundu okaharia bunge na ndi nyorora muria we wa bilioni cia NYS ri uratwarire kuna turaigwa nyumba urakire nyumba urakire urarutire mbeca ku urenda gwiciria mundu ucio uria gwika wake ni kuhurira thimu angeithia njire ni waruta wira mwega kiria ngienda gwika ni kwamba kumenereria mundu ucio roria ciuria icio niguo na mukenya wa kawaida akirorone atitheruka mundu gaka ni karaingirira mundu uyu akenda we origanirwo kiria aigite ni giaku ni kiria ndireka tu no kumuria kiuria ngamuria atiri andu akiharwa ya mbeca ciao cingimakira thukuru ciothe cia kiharuri weka giko kiu niki riu we tondu muhuko wake ni mwarie gukira wakwa ni akonumia wegega na perception tondu ni gukageta andu a mohoro wake mai uhoro wake na agagietha andu angi magaikara haria kando makaheana uhoro ta wake uhoro waheanwo ni andu 10 uhana ta wake ayo taretikagio konanga na ndi mukoto mureveria ni fya kure nyumba cia mohoto riu tugwitite ni undu wa thayo na ningi gwakinya mukoiga ta riu guoika acha andikia no uhoro wa andikia mohoro riu aigwika atiriri ni ndi na thina na mundu wa mohoro no mwe kiria gwika mundu uyu ri waziri ri tocio murikitwo ri agwetho andu angi ona hau na tondu njira ya kuhe andu a Kenya uhoro Kimuri acha ti Kimuri ona ti mundu wa mohoro ni tondu gutire njira ingi ya kuhe andu a Kenya uhoro tiga njira cio memerekia tocio agugita amere riu abunge makihana maikaire gutarie uhoro cio amemerekio kuruta hakwa no ngarama na njira nguhi ngwenda gutemeka uhoro ucio no ni njira imwe tuhenge njira ingi iria gwika tondu akire na mbeca nyingi na andu ani maikaga maundu manene reke ngwire ona ni njikaraga kamiti iyo tire mwe ndanathirite nu kuragwo ona to kura ndo ikuheo vitisho ugutumirwo muratagu akwira na handu hau we ugubatara ukinye wega kamwira reke ngwire muratagu o mubunge ona ti mubunge ona o agukunja mabiacara o macio tondu riria woka kamiti-ini ya bunge tugakuria atiri wagura CT scan 240 na twarora kundu guothe ira maciringi milioni 40 milioni 40 wagura milioni 240 na ni bururi wa komba mbeca bilioni 7 ukurihe urecira ndoria kiuria kiu ni kiega muno hari mundu ucio ni agutuma mundu kamwana kau kere gathie kahora riu nayo gakimucokeria ni hindi kararera akimucokeria ngamwira atiri ningirugama kiharu ni ndoe wira uyu ndoe wina meikuruka na miambato na ndiakuririe rutha ngirugama andu aria ndoririe rutha ni andu akiharu na Ngai akirathima uhoro ucio na njira nguhi ndirageria kuga atia wiro uturutaga andu meciragia bunge tuwe bia na koguo ithio tuwe bia uria turoria kiuria ni kumuhinyiriria turakimonia mwena majuatho makarima milioni nyingi mundu reke mane turikinya update yo hindi ingi ni ndigutariria wegega nderitu ona tingi tukumererio ha no uria ngwenda kuria atiriri ta njatire wakaire twaiti ona ngwenda gutiriha hau njugi atiriri kwini miario mingi muno yaragio gukunja na mingi ni miario tari kiene abunge iro aingi urona kuria bunge ona ni undorete nderitu ni ugukiona ndire kanyamu kamu ona gakwa ndirite tika kene gataini kene ka goro kago no ture haria kagikomeire ningwire thiri ya guikara wega we ati balcony ndire na kamuto getago kamuto urona gataike gathiete ni takahurutitwo ni ruhuona twi thiini wa studio na njira nguhi abunge aingi na ni uhoro wa ma tumite kundu twini kutumite na ni twi wira uria turaruta na andu amakorwo makimemerekia kaundu tou twakugeria kuonania mokaga bunge mageka no maundu mao magoka wega marore umuthi thaa 8 tukiarĩrĩria ndereti ya cukari ni kurokire na report kuma kamete igere yorimi na uhuri wa biacara report icio ni ciumite thiini wa kamete na igukorwo cie bunge nene muthenya wa umuthi thaa 8 kindu kiothe mundu araigwa gitariho tuheagwo kanya ugeka kindu gitagwo amendments nie ndina cio ngukorwo ngitwara cia kuga atiri watiga ng'ania ni kindereti ino ya cukari na ni okire na uria twaiguire ona ari ndina guku njangeigua ni agirwo ni gukorwo ariho niguo report iyo tugicoka kumihitukia ikorwo ina maundu mothe koguo kiria gitariho tikuga gitigukorwo ho twina kanya ga gugikira ningi maundu maya mothe ma bunge kiria twikaga gutire mundu kiumbe uhetukagio ndu uhetukagio ni andu aingi na uhoro thukaga wanjia kuingira ni une witu wanjia kuingira ni mwagweta minister wa gabira itu ukariganirwo we ni cucu wanyu uranyure makiuri tondu nirakionekire ho no abunge rita riri na ni ukuona muthenya wa umuthi thaa 8 ni tumire hau hagatene hagutetera witu
tondu witu ri tukiragwo ni muhuragirwo thimu ati gaka ni gaito thimu ni igukihurwo mwerirwo atiriri Michael wa mwegata wa Muru mwerirwo ni ng'ani gutwika chairman ni ng'ani gutwika speaker ni ng'ani gutwika speaker wa senate ni ng'ani gutwika majority maybe ucio niguo wira uria marenda gwa marute witu ri witu uria witu ingitetera ni umwe tu etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ngietha kura twethire nake ngithurwo kiharu twathurirwo thirikari imwe ya Jubilee goti riake twacuhaniriire mundu ndacuhiriire riake tondu akiri munene kungira na njira ciothe na tondu hau na ni aranjari macirahi ma Kenya andu angi athuritwo no akorwo atakumamenya othe uria wamutenderithia no nginya tukamuonia karia kamurango tondu kiria turagitira ni kinene kuri mundu ucio umwe riria guigitwo gitire mititu wa migaya uge we witu wagituika witu na ni andu itu marakua ni ngaragu riria rira riathuka riria wogwa we witu sukari woka andu manyua thumu ugacoka ukanjira ritwa riakwa ndurakemenya haitu ni ha munene gwatuika gwitu ndikuo kwanyu riria maundu maku mathuka na njira ya guthukia andu a Kenya we ugitongia we mwene hau niho tumire tene na niho uraigwa riu tukihurwo muno tondu ni kuritu kwi mbere rugamira hau ndatuikirie tugicoka we Wanjiku riu wa kawaida by all means ni horama na we no urera no akwanyu twako tukureheire mubunge wa kwanyu anga mathomba hamwe alibere hani hibi kaide tutu niguo turore na maitho ma ati Wanjiku endaga ki Wanjiku agigutuma bunge agutumaga bunge ndrodi urutite wira mwega muno wavara congratulations Wanjiku agigutuma bunge agutuma bunge Wanjiku niwe mawatho niwe ati ni uri wira ungi tiga wa kuheana bazari oi muno na no soko twiri atiriri expectations yaku we mesire-ini maku ugithie bunge no uria wakorire no uria kuhana expectations yaku ciarire tabarira ya Kimuri twandikire igire inyanya turenda kwariria undu wigie wigiririki wa abunge ucio wa hau hanyuri ni aruta wira uria we wathire ukimuikiria kura arute ucio wa hau hanyuri umwirigari kumuona kana kumuigua ucio wa hau hanyuri ekite atia ungiuga ni ugokira ringi rucine uthi wikie kura ireva-ini reke twikirie